semua tadi atewen nebehiga rere are atana natene amadani kaane go kwaka nane go toro lebehite harweni atora gatene natene amadani tekra go tutgatra maroho maito na kigo giaku toro twa hoyo go thini wari tora Jesu Kristo mwadani wito mwadani arogocwo ekaito ikarethe netugukena kaane go kena muno ni undu wa guka gucoka ringi guku dendero mwaka uyu wa 2024 ngirehe kiugo kia Ngai twari guku last year na mubango uyu area dean na niwe vika wanyu ateithirio ni Ngai na atungatiri a deanary tukiambiriria wa guthiururukaga thiini wa deanary itu ta atungatiri tugitwara kiugo kia Ngai na ni uhoro ucio ni nyonaga wi mwega na wi munene tondu twaimagaraga augaga no nyina wikaga atia urugaga wega riria twakiumagara twona magegania maku kungi twathiä tukamatwara gwitå ningä ona inyuä mugakeigua mugambo ngä riria mwakeihunjerio nä ria dini gwoka må ndå ngä ona inyuä mugagäka atia mukagarå rä tondå å cio nä guo må tå rä re amen koguo nä ngenete na nä gågatha Ngai na ngacokeria iria dini ngatho nä tondå wa kå ndå ma gå kå ningä hunjie on his behalf na nä njåä nä tå kå rathimwo arä a twacemania arä a mbere njä tagwo Mercy Waithira wa Maina nä nyenda Jesu må no nä tondå wa kå honokia na nä ngathaga rä twa rä ake Ngai tondå tiga nä we tå tingä tå ra amwe tå tingä tå raga nä tondå caitani ona rä u ndakä rä akua caitani ona ndarä anoga nä kå ruta wä ra wake na aracangacanga ta må rå thi akä enda kä ndå angä tambura kana må ndå angä thä nia na no korwo we na niä no tå tuä ke target kana no tå ngä rä twanyitwo nä we nä å ndå å cio nä ngathaga rä twa rä a Ngai na ngamå gatha må no nä tondå wa kå hitha o må thenya o må thenya na gå gä thara na kå ndua wa muoyo-inä haleluya Jesu arokä heo rogoci niä å må thä ndoka kå må rehere theme o ä rä a mwa introduce irwo må thenya wa mbere kana Sunday ya mbere ya mweri wa kenda na sub theme itå ya mweri wa kenda ä rauga å horo wa gå toria å ru na wega å horo wa gå toria å ru na wega na å ngä cia å horo wa sub theme ä no no må haka ngä gä korwo nä hakä rä å ru na å ru ndumaga kwä må rata mwathani arogocwo å ru å yå tå rerwo tå torie na wega å ru ndumaga kwä må rata wa må ndå å ru umaga kå rä thå ya må ndå koguo nä kå rä na thå na nä yo rä å kaga ega gwä ka å ru nä yo yå kaga ä kanjä ka å ru na nä yo tå rarwo tå torie na wega andå a Red Hill ndĩrameraga thĩ inĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ta thũ thĩ inĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ta thũ tondũ gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ thũ mũndũ wothe ombirwo na mũhianĩre wa Ngai amen ona ũcio kũnyariraga ũcio ũraria ũhoro wake thĩ inĩ wa thimũ ĩno ta maka ombĩtwo na rĩũmba rĩa Ngai he or she is fearfully and wonderfully made and ndambĩtwo na mũmbĩre wa ng'ondu ndambĩtwo na mũmbĩre wa njogu kana mũmbĩre wa nyamũ ya gĩthaka ombĩtwo na mũmbĩre na mũhianĩre wa Ngai amen nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai ndangĩgĩtuĩka thũ no nĩ kũrĩ na thũ nĩ kũrĩ na thũ na nĩkĩo Paul ateithĩtio nĩ Ngai andĩkĩire kanitha wa Roma akĩmera toragia å ru na wega na wendage thå ciaku in fact ingä å ka cihå tu å gacihe gä a kå rä a ingä å ka ciä nyotu å gacikundia tå maä mwathani arogoco no niä thimu ä no ngä mä introduce Red Hill nä ndendire gå thomera andå gä cunjä gä a Galatia ithathatå kä rä a kiugaga må hari wa kerä na Galatia ithathatå må hari wa kerä kä rä a kiugaga atä rä rä teithanagiai
modo na ulea oge. Mathina ini mweka oguo ni murehingagia watho wa Kristo. Teithanagiai modo na ulea oge. Maodo ini marea mambo lituhagira. Nigetha mugika oguo muhingagie watho wa Kristo. Na nikwiraga andu agithungu na noguo nderiri andu a Red Hill. Ha gicunje giki kia Galatians chapter 2. Kwiritwo teithanagiai mundu na uria ungi. Hatiritwo teithagia murata waku. Tiritwo teithanagiai aria munyuanagira na murianagira. Gitiritwo teithanagiai aria muria nyumba imwe. Gitiritwo teithagia murwa thoguo. Kiritwo teithanagiai. Teithanagiai. In fact, githungu kiugite bear one another's burden. Na gwiraga andu a githungu atiriri. Ha tigo thaithwo mwathani atuthaithaga. Agereire kuri ndungata ino yandikire kiugo giki. No ni gwathwo tukoragwo tugiathwo. It is a command that we should bear one another's burden. Ni gwathwo turathwo ati tuteithanagie mundu na uria ungi. Na ni wega mumenye gwathwo guku guki kumite ha. Gwathwo guku turathwo rucini rwa umuthi. Kuroima uhoro-ini wa gukorwo mundu ndagiriirwo ni guikara ari wiki. Na nikio Ngai ombeire Adamu mumuteithia. Tondu ni ekire evaluation yake. Ngai witu ni mwega ni oe gwika evaluation. Ni kugatha Ngai tondu mwarimu wakwa e haria witagwo ndagitari fundi. Na ndi murutwo urana riu wake. Na ta makai tugithoma tweragwo atiriri. Gutiri mundu wikaga development. Gutiri mundu wikaga development ategwika evaluation. No mwaka ikari agikaga evaluation. Ugaikara ukithimaga ugitestaga ona mwaka uyu aria mamiakaga development makinyaga handu magaikara thi kana makarugama mari handu uguo. Ene turaruta wega. Ni uroima, bisha eno ni uroima. Bisha eno ri. Ni uroima ta mapu. Ni uroima ta mapu. Mahuthiro maria tuhuthirite ri. Ni maroneka guku uguo mwako-ini. Mwe ulei makofi to ni maroneka. Ni na ni ndiramwira ni maroneka. Ni maroneka. Evaluation ni kindu kia. Ngai agika evaluation. Thutha wa kumbanya muciothe. Akiumba njui. Akiumba nyamu cia githaka. Iria nene na turia tunini akiumba. Acoka akiuga reke ndehe manager. Akirehe muthuri. Muthuri mukorwo mwi ma manager. Ithue ni kwarira twayagirira. Ni inyue mwagwire mbere tondu Ngai amuheire uge muingi na kihinya kiingi. Ita makai njogu ikiumbwo mundu. Mundu ombirwo Ngai akimenyaga he njogu. Na mwi njogu uria ikihinya. Nginya mbogo. Mbogo ciari nyumba. Hiti ciari nyumba. Nyamu cia thi ciari nyumba. Ngai agicoka akiumba mundu. Mundu ucio akimumba. Na ndamuheire maguru mana. Amuheire maya. Maheire mundu rumi ucio maguru meri. Ndamuheire moko meri. Ona ombite nyamu icio ciothe ombite. Ndamuheire moko matandatu kana manana kana ikumi. Na makamuheire moko maya. Ndamuheire maitho matandatu kana igana maitho ni uria nyamu cingihite. Amunengerire maitho maya. Amunengerire maitho meri. No ni nyendaga kwira arume na no ngwenda kumwira arume aria mwi guku. Riumba riria mwombirwo narioriari riumba ria hinya na riumba ria goro. Na ni wega mumenyage athuri handu hanyu ni ha. Thiini wa muturire. Tondu haria Mwathani amuigire your position. You were positioned by God. Ngai amupositionire. Gatagati wa mahinya macio mothe Ngai agikuposition. Ona gwaku mucii you have been positioned. Athuri amwe guku na mwira ciana na atumia. Ni wega umenyage kana ni athome ta uria athomete. Nii ni ndirekire no uthomete ona akorwo na maina wakwa no muthomu. Ona igithoma kiume na maniuru. Ona igithoma kiume na maniuru. Ona ingigia mbeca cingihe. Ona maina wakwa akorwo ndari ona ndururu.
he is positioned as the leader in that family. Amen. Na ni kathara ngai ni tondu wa kacha itu. Kacha itu thie kagira mutumia. Muthuri athia kagira mutumia uri akwenda agecagurira. Akamwira okaha ndina gathina ni ndirenda undaithie tutaithanie. Akamugira, akamurehe, akamwira okaruo tuike mundu wakwa undaithagie. Bwana asifiwe. Kacha itu ihana ngai. In fact, mutumia tiwe wombirwo ni muthuri wombirwo. Ni wombirwo mbere. Na ka mutumia akirutwo hau ugwo akirutwo kwa korwo ndi uri wonje no ako muthuri waku ni ari wonje we ni we wina uri amuingi we mutumia niguo jugaga angikorwo ndi na any weakness ako muthuri waku na any weakness nie ndi ngo ngikorwo ndi perfect tondu ndarutirwo he mundu wina weakness amen ndarutirwo he mundu wina weakness no angikorwo muthuri ena strength even you as a woman you have the strength tondu warutirwo he mundu wina kinya warutirwo he mundu weakling amen no ta makai ndimwire kiria giatumire ngai ombire muthuri mutumia na noguo ngwenda kumuhinyiriria ta uria ndahinyiriirie andu a Red Hill ndu uria njiriirie andu a githungu tondu muthuri ona ena kinya kiingi uguo na ugi muingi uguo ni aremirwo ni gutobora ta murori omwira andu ungihota we wika man dogota muthuri uyu no ngikorwo nyitaga indo guo ta Samson uguo ni kihinya no rimwe kaigua ta ngiringa mundu kundu ringi gioko gia ku ni moya athuri ta maka surprising enough mari hinya ona uria wigana ou kai ni kumbwo mombirwo na ngai akimagaira hinya ucio ena gitumi giake ate ikunya ria muthuri karoheka muthuri uguo karoheka nini oro uguo na nikionaga amwe makiringa mundu kaundu kanini ukona mone akua akauga ngai kaya gukuaga etondo muthuri obirwe na hinya muingi no no ri na muingi uguo donge survive tondo kai ni ekirire he weakness yaku ekirirwo thiini ngai akimenyaga nigetha mutumia agoka na ciana cigoka it is by God's divine destiny or purpose. Gai niamenyaga mundu angikare wiki thindike yurire inge kiyurire atia andu ngeciara we utangigeciara kana tiguoi tungeciara we muthuri koguo ndu tingiagira na kuyura na gutoria thi gutingiagira na multiplication gutingiagira ciana utireke amongeringa ona ngigia hinya atia mundu rume we wika haleluya na ni kwenda kuga undu umwe ndaheria kuoya na ng'ano icio ciothe thiini wa Galatians chapter 6 verse 2 ngai akiuga kuanagirai mirigo teithanagiai mundu na mundu uria ungi muria mweka uguo ni murahingia watho wa Kristo mundu rume agateithia mutumia mutumia agateithia muthuri mutumia we itura riri agateithia neighbor yake reka uguo ni undu waku we mwene hindi ureka uguo urahingia watho wa ngai tondu gutiri mundu wombirwo aikaragia ri wika ati akuage kimurigo giake kimuragage ikai ngai witu mwega atia we urakua ni thina we wiki ti ndungiigania tiga gukuo ri wika na thina reke uteithio ni acio angi na kuri andu monaga ta mangiigania kana mangihota matungihota ona ungienda atia tondu he haria he ha hinya wa mwiri na haria he ha hinya wa arata aca ti arata ni ndahitia hena haria he ha hinya wa andu acio angi tondu mwaka akorwo ari murata waku Bwana asifiwe haha ti uhoro wa arata haha ti uhoro wa uria mumatanitie mata haha ti uhoro wa uria munyuanagira na mwakundanira na mukarianira haha ni ha mundu mumbe mundu wa ngai na niwe wi mumbe ni ngai na tondu wi mumbe na ndi mumbe ndungiikara uri wiki ndangiikara ari wiki tukuanire murigo mwathani arogocwo no riu andu a ngai ri ta maka rimwe mirigo imwe ni iremaga gukuika no ngai okire ta maka rimwe gukundania tumaai guku turerwo tukundania na tunyuithania rimwe ni kuritũhaga tondu thiini wa Romans chapter 12 verse 1
ne hare wo another dimension hare wo ki odokege ne bauro giate moto yo ri urarwo kutia maere ni uri okunyariraga ni uri ogusiragira oru ni uri oragio gakwa ri na tigetho kwe oke gwaku na tigetho kwe ataithia ciana ciaku no negetho kwe ciana ciaku ire one thena ni uri oragia ngari yo wina yo ingigia na knockout ona kuria baro gitindikirwo ti utindikirwo ataitheke no ni oneke gitindikwo negetha uthekererwo ni mundu uri oragia nyumba ire oraka ingirugama mbeca ithire irugame nyumba oraka ona uri yakitwo irari ndirica irento ni yekirwo cira arariguo mbeca iroima ku arakuhara utuku na muthenya nyumba iwe rugame tigetha atia tigetha eguna no undu ona uriku no no getha yarugama ri ta makothekererwo uthekererwo hena mundu urariguo biacara yaku irugamite niki hena mundu urariguo giraga mithaiga ku hena mundu urariguo wira wathira uyu ukona ungi arariguo kaya wi wa muthemba uriku ucio niwe ngai arauga muthenya wa umuthi thiini wa Romans 12 verse 20 toragiai oru na wega mwathani arogoco Romans 12:20 kabarere mundu uria wina uthu nawe thu ni oka ngwiritwo tukuanagira murigo na ni ndirenda muno kumukuira murigo na ngoro yakwa ni irenda muno guikara ta ngai no hena mundu uyu watuika thu tondu caitani ni aingirire thiini wake aranyendera ni irima anjethera arageria kuria njairiku o muthenya o muthenya ngai akauga no riri mundu uria wina uthu hena mundu wina uthu nawe eho na ngai ni aramenya eho ni oi na undu uria munene na ni ngwenda kumumenyithia rimwe tutimenyaga thu ni iriku rimwe ona tutimamenyaga tondu rimwe makoragwo mehakite coka wa white no na thiini makoragwo mari black makoragwo mairite ci no ngai ari iguru ni aramona na amwe ngai ni atumaga tumamenye acio turikitie kumenya na manyitite ruhiu manyititie uguo muthenya ri rwa gugutheca kana rwa gutinia gathima gaku ga uteithio ri ngai arauga angikorwo ni muhutu umuhe irio ngai ngai uyu nake ndakigeragia githomo ti kiritu giki ati angikorwo muhutu angikorwo ni ahutie thu iyo irenda gukuraga ati mihe irio ndagitari ni ugutwira hau ati angikorwo ni anyotie muhe gia kunyua no muhe mahe mega ma cuba matheru ni getha ndagagwiciririe matari matumure muhe muhe gia kunyua amuweka uguo ni makara me mwaki uramuhumbira uramuhumbirira uramuhumbirira okay uko kiu ni kiritu uramuigirira mutwe ya endwa kwa thiini wa ngai kiugo kiu ni kihuthu gigithomwo kiugo kiu ni kihuthu muno uyu ugigithoma kana ugikiigua uguo ndirakihunjia no ni kiritu muno ugigitua kana ugikirutithia wira ukimenyaga ati uyu biu ma niwe uyu niwe ne handu ngwiraga andu a githungu ta makatai wanjini ukihugura uguo muone uyu uri ukunyarireire ringi mwana waku anyuite bangi ni mundu wamuheire we ugure uguo mukore ahutie ri ngai akauga umuhe irio dada my brother ngai arauga ucio uraheire mwana waku ndawa cia kurebia no uramenya niwe uyu wamuona ahutie ati umutwarire maaĩ anyue endwa kwa thiini wa ngai maundu mamwe matingihotekeka tutangiteithio ni roho wa ngai amen na ni ngwenda kumwira kiugo giki kiarehirwo ni bishop ateithitio ni ngai mweri wa kenda to ni ngai uratwariria tondu mweri wa umuthi mweri uyu wa kenda niguo mweri wa guciara
Nego mweri mahumare atuwa kuwiri omu odo januari. Todo januari netuwale kaneja kareko na agai. Tokera muadhani neda kuhoya. Mwaka watu wadi tuwadiviri na wadhira. Leo niye nidaigira mwaka mwaro. Muadhani mafataro makwane maya. Neda kuthaitha ohi gerie. Hallelujah. Okiabereli ya thafari na agai. Na thafari yaka na kushiaruo ikorogo ya Amerikenda. Tole mweri ulia iroto shito irahinga. Tole mweri ulia siana shito shia kero irashiaruo. Tole mweri ulia iroto shito tokuwa na igetweka reality. But the devil, the enemy, through your neighbor. Aleda mwanosi ya siaru alemokuo. Aleda mwanosi ya siaru alemokuo. Totigeti yoro hanini mono. Tuwe watelekele ya gai. Tuwe laneire na tuwaleka neiri ato negere mwakota anadhira. No bara ne hede sasete. Bara ne hede sasete. Todo nake shaitani, the enemy of our faith, is working 24/7. Areruta niria mudha nyono tuko. Negeza gashiaruo. Kalega kuo. Nemuro moigwa kakwete kayo geiruo gemi. Nemuro moigwa kanaga kuo kayo geiruo gemi. Onakage koga za kalete ya tea. Akua. Nogo vika. Edwa kwa zine wangai. I am pregnant. You are pregnant. You have a dream. You have a vision. Shaitani daledo utweke wako higerio. Mwinuwaru wabwa keina. Mayane mama. Mafataro. Uruwa mafataro. Ina iletia. Makwa. Ne mafataro makwa Nigeria. Hauni hotole shaitani nake arugamete haha aro nego wada kuhigerio mwelio ni wa kuhigerio kana karia Jesu geza gwone Herode ni mwelio yo. Mulirikane Herodi ale mudhamaki. Herodi ahuthirire maheni. Ate thiei oge ajata mutwerie hari akari. Nikaratwerio kana gaku. Karamu netwo it is called a monitoring spirit. Yakuma wa shaitani. Era mugurora ega gucaria kuri ngemenya. Ukirete ki ndwenda kuga kana nikariku. Ora no shaitani aragerera. Jera ciothe gumenya kana nikariku. Nigathoke. Tiakainamirire. Tia kohereso. Tia koheso. Noni ya korage. Edwa kwa zine wangai. Maudu matatu. Tono muhakatu tofole. Amen. Maudu ni matatu. Mana dreliri adua Red Hill. Na nomo gweda kumwira. Nigeza ajikarezi. Wabere. Standard ya gai. Eiguru muno. Ya mutulire. Amen. Standard ya gai. Eiguru muno. The bar has been raised high. The standard of our Christian's faith has been raised high. Leo ni wakushagule. Kana ni wako compromise standard yo ya gai. Or you stay within your lane. Ikara lane ya kureni. Alama tuwalitha kia gari. Nemoe wadho wa Kenya wama paraparole ya ugaga. Agekoro we mwena wa mwadho. Neoe wagewono ikara mwena osho. Oke overtake, overtake la mwana oleko. No akorodo kwenda accident. Keep your lane. Amen. You are on a journey. A journey to bring birth your vision. A journey to fruition. A journey to restoration. Nende orenda uso okanirelio. Keep your lane. Oti dok you got pinch or punch for a punch. Atenia numete hida inana muno. Oyo aja abetia kuma januari. Neune higo na nia kode kira nia konyo. Tigana na horo siyo tiwaku. Weti wio kwere heria. Bare no tiaku. Bare no ne agai. Mwadha ni arogo so. Nekore adumede te bara tosoro. Maru waga januari. Kutile mweli wa otale wa haro. Na duwaya ono gime katia. Ono omadhe jere. Ona we urage kana wetinie urage thakame yumage bororo thakame handu ha tamaka no mari ku ura adu acio matikuete
marenda kuraga kana gaku makorwe marowete nawe na matire maranoga na marenda kana kau kiroto kiwona kyo githire so that you can be finished. But I want to declare to you this morning that the battle is not yours. Keep to your lane. Keep to your lane. Amen. Know your boundaries. Menya mehaka yaku nereko ule mo Kristiano. Memu hono kio menya mehaka yaku nereko. Tiga wete kila kuhuthiru wane goma. Otwe kedho yoshiogi. Tiga wete kila kuhuthiru wane goma. Ohigia wera wa shaitani. Shaitani ya wera ine. Tiga utonya wera ine wake. Na goma. Anada kuhuthira adwa gai. Don't be used by the enemy. Amen. Number two. You are a soldier. Amen. Demodigari. You are not an agent of the devil. You are not a soldier of Satan. Gomanaro mereli yake mwakina orakana. Kwaone ishuwa ine. They are already condemned. You are a soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Do not confuse the two. Doka hitanie motha maki mashio mere. He notha maki wa goma. Na goma ena aromereli yake. Ena agency yake. Tia otueka moromereli wa goma we. Remember you are a soldier. Be focused. Amen. You are a soldier. Be focused. Na guwa moisho. Niwega uke menya. Ate. Goro. The soul. Kana loho waku. Niguwa we na mata. Ukira mwiri waku. Ona koro shio the. Shio biruone gai. Attend your soul. Ya utido kuwete edo yaku. Omeigele ina mwongo. Ega kono wagi omothenya. Ore magono kothi eroge edo. Ginye ega ushoka gia dhuda. Ate mwage koma. Wesile giyokoro osi olaku. Kwa ilaro hiyo akorage. Ate wainye yoliru wane kieha. Oke yoliru wane stress. Na wewa gai. Wewa wadhamaki wa gai. Attend your soul. Mwadhani ya rogo osho. Ana megari. Hede asio kanyige. Na nikuwa gana kaodo, kana gari ya kweno odo. MC, ule aweko waigo gona. Atuma gero kata vya kero. Kana ba KDB, dindende. Attend your car. Nati kwa tuwe lago. Nake mwane gari yeo, akiuma, agevye kuwa tedi gari yake. Aka merola kane magoro, akarola kane matawati gira, matale maholie, akarola guo. God is saying, gayara mwena tirele ya doa dedero. Bara nene ne roge doine we hakuwe kuheo kana. Please take care of your soul. Amen. Tiga bara siya tuho. Tiga bara siya venda. Tiga nana shio mara kuhura. Mago kuhura na omati yego tolia. Todo oligishe ilio neita inene. Todo wewe muroi wa bara. Demu hamuwa na Kristo. Na Kristo newe muroi wa bara olia monene. Amen. Take care of your soul. Menyagirira ngoro yaku. Menyagirira ngoro yaku. Ikaro kimirutagira wira. Reke uikare ta muthigari wa Kristo. Nigetha utorie bare no. Tondu